tugicokereria ikereka ria keri na twina Sharuthi Munyui na wakiri na ningi twina Mama Count Mukami Mashinani kuria Roare na ningi twina na by the way ndenda tondu wi haha ri tuonaga andu magithie kugeithania na guku rugongo atongoria ona nyone mugithie kugeithia muthuri ti Mwai wa Kibaki na mutikana kitige tondu tukimuririkanaga muno ndu wa maundu maria ekire ningi twina mheshimiwa Jeremia Ngaukioni kohana atia mheshimiwa utina uri oho turi oho na thayo wa Ngai geithia eroreria Kimuri na aria maraguthikiriria ni tukwenda kugeithia ani ngwenda kugeithia eroreria othe a Kimuri kuria guothe maruma kuma kure irima-ini cia Biruiru ni Nyandarua ni Ndaragwa gwitu na bururi wothe wa Kenya na ni njui ona nja ya bururi na igucokia ngatho ringi ni tondu wa mweke wa gukorwo Kimuri meta Kimuri University undu umwe na gukorwo turi station guku Royal Media na makiria kuga turi okuo na tucokeria Ngai ngatho nitundiraga utina uru ni tukoretwo na mbura hari gataracha ga kihuha ni karathire na rũĩ turacaria mbeca cia guthondeka hari ndemu ingi na weraunire tondu wa maĩ guka na ihenya turathondeka ona no turathondeka na barabara no twina bata wacio koguo mukirara mutari toro ithu turarario ni tutari toro ni mathina mangi ma kuria gwitu mheshimiwa ma barabara na thitima maundu ta macio ni undu mwega njo tukorwo nginya tukirora ona horo yigie siasa na ukigeithire muno Professor Ndirango no ndirakimwenda ni undu wa Kimathi University tondu anauga ati universities ciothe cioyo tari resource yothi wa na mbere thiini wa matura no tuteithitie muno tondu na anake kuu na mari gukure Nairobi attachment attachment yo iheaga ciana thina ciana twina cio Kimathi 20 cireka retha industry ciratharathirwo gutharanwo cia Ndaragwa ni kwenda guciona no tu tondu wanakorwo kuo mbunge nginya the new constitution ni njui wari thiini wa kamite yo na no urugamirire kamite ya maundu mega maina no horo wa gatiba ni twarire muthenya wa ira urakinjira ndiri tungwihoka turagitwita rucio Kimuri tukore Mariamu hau nja itwetereire ndoka ngiroraga no ko kiroraga ona ngariki wacerero ndoka ngiroraga kigo tukia muthuri hari uria kurathire muthenya wa ira kuma kuria Kiharu nginya Inoro guku tu meciria mako maundu matagirire maundu maina kihana maundu makuhana ta maundu matucoke kuria twaumire haria tukinyite ta bururi ni handu tutagire gukorwo twina ndugamano ta icio ona nginya gukorwo na ndugamano kanitha-ini kwaja weto nduri kwaja muthuri wa kanitha mego na hanini ningi ni kurehe bicha njuru muno kana ona ukorwo urari mwena uriku kana uriku gutire mundu uri na right ya guthie kurehe ngui kanitha-ini bururi wambagiria kurira hau riria atongoria maga kuonania gitio kia handu hau haigongona koguo hatina kwenda kumenya no kana no gukorwo ati gutire mundu ndukuhota kwinyihia wehererie ngui kanitha ucio ni gukoragwo undu wa mbere wa hivyo hiyo ni jambo ni undu muritu muno na ni undu twagire gukorwo tugimenyera muno na ndungitute ningi uria uramakirie hwai ni ati undu ucio urekika gwitu rugongo rwitu na ni tukoragwo twiroreirwo muno ni nduriri iria ingi tuoneke uria tureka nao marumirire riu tuhanite andu agutua gwitu tari ithakiro rioru muno ritari maundu macio ti mega maundu macio mati makoro uteti-ini witu ta Gikuyu na ni hakahinda twaire ukorwo tugiciria ati riu ni gucamba turacamba na tucambite biu na haria twerekeire haha tugutigwo haha twiroreire ni andu tugithekagirirwo ni amuthia na nikio gia ona nikio gia tuma ni ngoretwo handu na nikio gia tuma nyende gukanjuge atiriri riu ni twakinya haria no nginya tugarurire o muthiire no nginya tigano naguo taka mheshimiwa ngoro wa guthie kuganagiriria no nginya tutigana naguo taka ngurie tondu ugikorwo wanakorwo kwena ndo maroiga atiriri Mugikuyu akoretwo giteine miaka mingi na by 2022 akora ndo matiratara Mugikuyu we mwene utare ya the founding father Jomo Kenyatta 15 years kemiaka 10 ya muthe ati Mwai wa Kibaki
na ningi ya President Uhuru wa Kenyatta nginya 2022 meka 36 giki kira matanga niki tondu niki monete miaka 36 netandatu makaga whether ka marigitine ka matirigitine na riri wa fifi wothe ri no ndirona urenda kurugama gite gia president itondu either kana deputy president either kana Uhuru wa Kenyatta na gathie na mbere either kana Raila Odinga ogoka ri no ucio urenda giti ta kiu tondu nguci ucio niwe hitu ngirario horo wake mwecimu rugongo rwa gwaito wa mbere ni ati ungirora tukuma haria twakiumire kuma 1963 uke twambire tukirwa na mubeberu niguo tukorwo turi uhuru tugiuka thirikari ya Kenyatta na giuka na maundu maingi maritu turoka ya Moi iranina ciama nyingi turatigwo na kiama kimwe kurarwo bara nene muno turetekerio multiparty turona ti kuiganiru turarwo engi nene ya kugarwa gatiba twine turehe gatiba njeru riu ni kuroneka kwina bara engi taramenyeka biyo bara eno irenda kuga atia no kiria kiriho twagire gukorwo tugiciria ni ati aikorwo bara eno irabiria gutuika yatuika ngumirwa ni tondu wakue na uramirwa ni tondu wa uria ungi nitakuga no nginya turuthiririe ni hau gatiba-ini haratuma turwe riu no nginya turanie niki giki gi gatiba-ini kiratuma turwe tuhonie twaga kuhonia no tukurwa no rimure munene bare ari ku 2007 tondu ari kuori no aga ucoka ringi 2002 onere guka ndi gukihaneo riu bara ria twerekeire tia githemba kiu nene ni bara igukorwo iri dukanu no ni bara ngihonio na njira ingi na njira ya gwiciria muno twage tweherie ngirathi ici metha-ini twicirie niki kiratuthinia yaga kuhonia tondu ni wagwete horo wa giti tutingikia kunio tondu andu meho mahonie tondu ni wagwete horo wa giti na ni tukoretwo na kio miaka iyo ri ndetu ino ya bara ino ndetu ino giti giki no kio ona twarikia gukinengerana kana kuria giguthie ri ni twahonia bururi wa Switzerland ri na ni president yarari guku ida president yarari guku na rasa nene na Uhuru I think no kirianga akurumeta muno tutina muigwa biu niki tondu ono muthi wathie Switzerland tu president ni mathurire ongi mathura president every year na bururi ucio wathie kuo ona ndungikora karatathi bara ataka campaign ona kari gaikitio ni mundu order na ti president ukora bururi itu no nginya twerekerie naku haria tukinyite ri twina gatiba njega no nginya twerekere haria turauga atiriri it does not matter to me who is the president thank you aboroga mere hau teketuke kurwe munywi yes na munjitikirio muthe twararia hanini tondu ona mwe mathurwo tukiaria guku yes ndarorire amwe ndona mari cukuru koguo I may not take them seriously ona ko marite-ini no mundu ni agiciaragwo na uge no mwana kugwira ona David 2007 etiguo yes bara yaruirwo ona mugikuwa ari ogitei yes etiguo coalition ya 2013 ira ndo marenda kwiriganira to kuna kiondo kiretwo selective memory nguririkana uria ngwenda na riria ngwenda mwiko ari ogitei so nete uyu kuratuika ati ona mwigitei-ini korokoro na bara ira ciekikire 2007 2008 ona umenye yari culmination ya 2005 hindi ya referendum ucoke na thutha ni undu uhiki uria wekirwo narua gatagati-ini ka LDP na NAK niki kingigire resurgence yo ndu ucio 2022 kega tumanguri uguo ri ungura tambarere ekikire bururi wa Rwanda 1994 50s ni ekikite no gicoka twaga kuhonia maundu maya ri twerekeire ku hihi tukihangio tu no gatuika president no gatuika ki no mathina maria matumaga ona ikuyu mathamio thiini wa ruguru o magathamio ringi jamba ya wira ndio kanonire turaragia horo wa mau wiki ino rathirire guti undu ngituraragia horo atiga mau catchment area na he clip ira circulate tene turatugaga mau ni horo wa Maathai na Kalenjin
tinio mara ona mugita panelist na Citizen na TV ile igiri onaga meta mu mathai na mageta mu Kalenjin ndio makiario horo wa mau ria story radikirwa ati uria mau ethiete kinya no etwaraga mai Lake Maria Maria twina mori kinya Victoria ri horo cio ratuika riu no agya na national conversation no he mutumia mura capture akiaria akiuga aiko ithu twina title kundu gwita mau na neturero tumeri ona mugiku uria wi moro nake aguo no gukorwa akiuma tondu nakuo nao title mekite atia no horo cio ra circulate muno na ndiraigua mutongoria ona aria nene makiario horo cio national cohesion no eturaga abato ne tuguka hau tondu national cohesion no nenge akuruta wira borithi ire okuo gutire horo aku ati horo wa cohesion ati ndunginyitwo ni muthigari gutire muthigari limitation yekirirwo ati we no ku incite andu twanjie ku discuss nawe ati horo wa national cohesion kauga atiriri horo cio wa gutuika mundu ni arauga na ingira mau kundu gwa thirikari mugunda wa forest na neuga eno ni iretagwo purchase for value without notice atiru ni jego no compensate na ko dio compensate taito yakwa tondu ni ho na ko tijega kana nikiri jego ni ngehera guku na wandu aria magurire kuma private sellers na makiendereria na makiandikanira ri tumanire handu hamwe. What I'm trying to say ni atiriri tondu rugano no rathi na uti mutumia ucio ndireigua nyitetwo ndireigua ni atia kurathi where you are coming from ni ati siasa icio rona I can tell you this for free ti tondu mundu ora support Ruto ni kwendete Ruto tino amukwire kana ugeta mundu DJ na haora igira tuletie maru aterenda Raila acagurwo niguo atuike ama ya Raila rithathio kakamba karathwo mbere gutiri mundu wendete Ruto githemba kiu in politics it doesn't work tia kuhenio na mundu andu araigua makiuga ni Raila gutiri mundu wendete Raila na njira iyo andu acio ni mundu mao personal interest mundu akamenya atiriri no jae gucagurwo kuria ndugamaga no mundu radira support yangituika ni atuika president ni ndikaga handu akwenyitirira. It is not about the development agenda ya this country. Ono githikiriria andu acio gutiri mundu rakwira atiriri development agenda ya Raila kana ya William Samoei Ruto ri ihano nikio kiratuma njike atia gwe nake uraigwa mundu akiuga uyu ni hustler uyu nake ni baba yao uyu anga nake netagwo anga father anga netagwo baba agetagwo ndui atia aimete ne aruriria anga kini atwikiria atia gutiri mundu rakwira atiriri if we put aside Uhuru Muigai Kenyatta tumuige kando ri na tumuige kando na agenda cia Kenya ri na tumuige kando na kurwa gwake kwa ungumania mundu uyu roka ri akarwa na ungumania na njira eno mundu uyu roka ri agriculture ratindo gutwiro horo wa macani na kahua ri arauga agenda yake as a person because today me am aware that William Samoei Ruto ara implement agenda ya Jubilee area contain to the manifesto ya Jubilee area my sister haha na my brother haha menayo as legislatures mateithie thini wa kumekira thini wa ku implement thia as Jubilee William Samoei Ruto the same kogo today ni ndagaria gwiciria kiria kiratuma andu ma extricate ati William Samoei Ruto ayo aiguo kando wa agenda ya Jubilee tumaige nake Uhuru tumaige kando kugia te andu riu maigate me campaign no neri engi. My point and rayane atiriri tondu no ni haro ya rarehero ira to kurahorerete muno by the way ira gutirare na uhoro irona gutire mundu ra na story wa ndio muthi tungirari uhoro wake tungirari hiyo uhoro wa South Africa xenophobia kaundu kanini tu na by the way thigari handu hena rabiti ya jamba ya wira ndu akoro akirabia nyamuyo tora kwa andu ni marakuwa milioni 72 ri na magakura na cio ri ni no makane kena kiundu ya kuongerera borithi ekona ikwenda aitha na gwituma mare taboroga betore njui no ndainga turi tukorwo tugikiria muheshimiwa handu maroria muraia ehari uhoro uyu wothe muraia akoragwo ehana njui tukorwo tugithie kinya kuria mwena wa Muranga tukere na Victor Kinothia na kurai tumenyithio ura kurathi na mbere uga ka mashinani wajiko eha Rohena tumaroiga ati maitu to ni akwaria njuge atiriri njoerere ha ndeto ria turenda ri ni ri riwiri iguru hau yes hau uri na niho muraia ri hau ndagweta bururi ucio ri wa kombora mukawa ri mundu aneagwo karithiti kana nyumba hari gukoma no kaneo gatigiti adiga kugeno nio tigiti waku wa bathi onanagerio hamwe uria ugukorwo kihuthira bururi ucio kahinda kare uriku na tiwe wiki ni nginya mundu waku angikoma mukawa waigira bathi ri ukumingira ndamingira kiumia kigima na ndinona mundu wakunjuria ni urihire
na ndiroria undu ucio niki gigutuma nderwa atiri no Kenyans aria mari bururi ucio maranjira ni tondu wa riri nawe unginyitwo utarite ciringi icio 200 mweri ukurihira ari othe mana haicha baadhi yo matarmeka ni waigua ndiri handu nderwo ni Uhuru ugatuma unyitwo kana ni Ruto ugatuma unyitwo bururi uyu ri na nikio bara na ni ukuona nginya borithi ona woria uraigwa bururi ta jeshi ucio bururi ndu na jeshi no andu aigana ona gutumwo matire jeshi tondu na gatibe no itu ndeuge na maundu maingi ina icio togire etagwo public participation yari akuga ate watho wa bururi ugithondekwo ri ni uthondekwo aria marakahuthira mari thiini waguo niguo uhoro wa gutuika ni urathikira watho ri ndurawathikira ukiukararagia urathikira kiria waiguithanirie na andu bururi no nginya ukure njaya kwenda kumenya nu gatuika president miaka ira turoka mashima yake ngotiri tehere hau Wanjiku ndari handu tondu nwaigua na timunyu ndiragie ciake no ni urenda gutuchurie Wanjiku hari Uhuru ni urenda tuchurie Wanjiku hari Ruto goka 2022 hari Raila urenda 2022 twagera ndeto yo ri ni ukuhingira andu ingi guku metereirwo ni borithi haja aborogame na ndatondienda gutinia ureke tondu ugaga we mukami mashinani Wanjiku uyu nake hari uhoro uyu ri ari ha hena ndo jamanitie nao ona matathuranaga ndirabakira muno manjiraga niire ni ndiriumagaragia andu na maregire kinya guthurana tukwamba uikire hanini tuko tugiuka twire nake Wanjiku uyu tindanagia nake arenda ki tuikirie tugicokereria kahinda atari haraya.